Nĩ thikũ 38 mbere ya gĩthurano kĩnene na kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack nĩ ĩrekereirie ũthuthuria wa kĩhĩtahĩtano gĩturwa-inĩ kĩa president. It's going to be a two-horse race, yes? And those two horses are the Jubilee candidate, the incumbent, who is Uhuru Kenyatta, and then we have the NASA, presidential candidate who is Raila Odinga. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũhũranĩrio kinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kuongerera ĩmwe kĩrĩa kĩrabatarania kũiyũkia ũtongoria, President Uhuru Kenyatta arĩ na gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana nĩwe ũnyitĩrĩire ũtongoria, Raila arĩ wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 43, ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 8 ya Kenya matarĩ maratua no makũnyita mbaru. Tukirora ngumo ya ahũranĩri aya itaro-inĩ itiganĩte, President Uhuru Kenyatta arĩ na ngumo mũno gĩcigo-inĩ gĩa Central na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana, agacokerera North Eastern na gĩcunjĩ kĩa 75 na Eastern. Nake Raila arĩ na ngumo mũno mwena wa Nyanza na gĩcunjĩ kĩa 83, gũcokererwo gĩcũa-inĩ na Western na gĩcunjĩ kĩa 61 na 53 irũmanĩrĩire. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrĩ na ngumo mũno na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, nayo ngwatanĩro ya NASA ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 43. Gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa Kenya kiugĩte gĩtuĩte mwahũ ũrĩa makũnyita mbaru. Ona gũtuĩka ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ, hakuhĩ nuthu ya Kenya maraigua ta bũrũri ũtete mwerekera. So 50% said no, the country is not going in the right direction as at this weekend. 45% think the country is going in the right direction, and 4% really don't know what direction the country is taking. Arĩa maraigua marituhĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, marauga maũndũ marĩa mabatie kũrũmbũiyo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ũnyihu wa irio, wagi wa mawĩra, ũhagũku wa ũgitĩri na ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.